Kĩama kĩa Jubilee Murang'a ũtongoragio nĩ Jeremia Kĩoni nĩ ũhũrĩte cabi mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia werũ mũingĩ matũũra-inĩ marĩ na itanya rĩa kũgĩa arũmĩrĩri aingĩ matũũra-inĩ. Na marĩa tũreka ũmũthĩ nĩ makwĩharĩrĩria kuoya thirikari na njĩra ĩgwete na njĩra nene gũkĩra ĩrĩa twaneka hau kabere-inĩ na kũmenya atĩ kĩama kĩa Jubilee kĩagĩa na mĩcizi nginya riko thĩinĩ. Na kĩama gitũ nĩ gũkorwo vibrant makĩria thĩinĩ wa kaunti ng'ima na kuma kũrĩa mashinani, na nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ ward ciothe 35 gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na maũndũ mothe ma kĩama. Na kuona kĩama gĩkĩ nĩ gĩtabanĩtie ithurano cia atongoria kĩo kaunti-inĩ ya Murang'a, meheanĩte gũtigĩrĩra nĩ maingĩra matũũra-inĩ matarĩ na guoya wothe, gũkũ makiuga president wa kana Uhuru Kenyatta nowe ũnyitĩrĩire ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ. We nĩ arĩkĩtie ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ atongoria bũrũri mĩaka 10, no age gũka gũtwĩra maũndũ maingĩ no arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩa tũreka na makĩria rũrĩrĩ rwa Kĩrĩnyaga, tondũ nĩ mũtongoria witũ na akonehereria gĩtĩ-inĩ, nĩ tũmũhete gĩtĩo na njĩra ĩyo na nĩ tũkũmũtambua nginya matukũ marĩa mangĩ. Koguo hatirĩ na ihenya rĩa gwĩciria atĩ he mũndũ ũramweheria gĩtĩ-inĩ kana ũtongoria-inĩ wa gũkorwo nĩwe mũthamaki witũ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Marĩa gũtwĩra nĩ tũkũigua, nĩ anatwĩra tũkaga gũthikĩrĩria, na rĩu nĩ kahinda kega ga gũthikĩrĩria kwa sababu wengi wamesema hapa kweli tumerambwa. Thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee nĩ opposition na no nginya tũrĩanagĩrĩra na tũkaiga ti kwega andũ makamũkĩria na nĩguo makinya marĩa magĩrĩire magakinyũkio, andũ kwaga kũhinyĩrĩrio na mũtũrĩre na andũ kwaga gũkorwo atĩ maũndũ marĩa maronaga hĩndĩ wa thirikari wereragwo ti njega marĩa marĩho maingĩ nĩ matuĩkĩte ma kũ-withdraw nĩ thirikari ĩno ĩho, na no nginya macokio tondũ nĩ magũteithia ũcio wetagwo Wanjikũ wa kĩrathi gĩa thĩ ũrĩa ũrenda kũninwo na aninwo naguo. Oho maugĩte nĩ ihinda atongoria arĩa mathurĩtwo na kĩama gĩkĩ makorwo makĩrũmĩrĩra watho wakĩo, kwaga ũguo nĩ mekwambia kũmakinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho. Mũndũ wothe ũtareka kũringana na ũrĩa Jubilee Party, the constitution of the Jubilee Party, we shall be setting a disciplinary committee from the county level, tondũ we must be a serious party and we are party, the government in waiting. In fact, our plans from now is how we shall be back in government in 2027. Nothing more, nothing less. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.